Karibu ororege mwiroreri mwende wa Ithaga TV ni uguthiete na mbere na gutwarana hamwe na ithuĩ nĩtũkenaga mũno makĩria rĩrĩa wanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgakena mũno makĩria rĩrĩa watwarana hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ Wanie na nĩtwacokereria rĩngĩ yes rĩu nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Kĩndũ Wanie ririkana kũrĩ na mawatho macio rĩa tabarĩra ya Kĩndũ Wanie sekoti nĩ 30 gũcokia wakorwo ũtacoketie ndũrakorwo kĩgĩa kĩũria kĩu kũrĩ na ciũria cia ciĩko iria cirĩ na max 10 na oho arĩa mekũhotana marainũkĩra na shopping voucher ya ciringi 1000 na ĩngĩ ciringi 5000 oho no wega ngũririkanie tabarĩra ya Kĩndũ Wanie yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors irugameire integrity yugaga be the smart investor twika muigithia mogi mafuata harĩa Facebook wambe maceke wega wone kana nĩ ama kana nĩ amaheni na nĩ ndakwĩra nĩ ama na no wega ũkorwo ũkĩigithia tĩri-inĩ nĩguo ũkorwo ũkĩgwatĩra handũ haku hega mawega gũkũ by the way nĩ mamona arĩa mokĩte gũkũ nĩ njũĩ nĩ monete ũtugi ũrĩa makorwo makĩnengererio nĩ kambuni ya AMG Realtors nĩguo katiguo menya togo ndiramagana na togo no amai haya tũcokererie ciũria cia Kĩndũ Wanie na kĩũria gĩkĩ nĩ tũrathiĩ mwena wa athuri na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩa mũndũ gwĩtwo Karũngo Karũngo ndĩrakũria atĩrĩrĩ hena thimũ mwendwa waku endete kana arenda kũgũra nĩ ya mũthemba ũrĩkũ nĩ Itel smartphone Itel nĩguo Shiro ngugĩte Itel kana Tecno haya andũ acio nĩ megwatĩra pointi cia ithano na kumanagia na hau tukorwo tugithie kuri mundu gwitwo Kimani Kimani kiuria giki ni giaku haha mundu gwitwo Kimani hena mukimo wa stew ya nyama na hena ngima ya stew ya nyama mwendwa waku egwikire irio iriko mukimo tutirakuigua mukimo atige na ngima mukimo mundu gwitwo Grace gatakati ka nyama na ngima na mukimo na nyama niki ungiria ngugĩte ngima na nyama mundu gwitwo Kimani nĩ amenya ati gatakati ka ngima na nyama na mukimo na nyama mundu gwitwo Grace angiria ngima na nyama no ti mukimo na nyama haya kumanagia na hau tukorwo tugithie kuri mwena wa atumia na kiuria giki ni kia mwisho kia mwena wa atumia kia max 5 na kiuria giki ndirakuria atiriri mundu gwitwo Wanjiru niki mwendwa waku Kĩndũ waku muthuri waku atukitie baba wao huthira sekondi ciaku 30 niki kiu muthuri waku atukitie baba wao manegene manegene na kiki manegene na kurakara na ihenya icio nĩcio tũkĩtie baba wao mundu gwitwo Karũngo niki manegene maingĩ niki Karũngo niki mundu mũraka ndarakara ndarakario ndarakario hau nĩho oneganaga Shiro ekaga atĩa akahorera kana he undu wia wikaga akahorera ndimurugagĩra gacai to nĩ kwendete akahorera aya ũguo Karũngo arakara no gacai Karũngo nĩguo ĩgĩate nyamũ kĩndũ ithũire no manegene no na ĩtũragio nĩ kũhorera nĩguo ũguo we gacai waheo nĩ ũguo nĩguo nĩguo haya andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi ciao ithano haya kumanagia na hau tukorwo tugithie mwena wa Grace kiuria giki ni giaku kia max 5 kia mwisho na ndirakuria atiriri Grace mami wa mwendwa waku arutaga kana arutaga wĩra ũrĩkũ arutaga wĩra wa kwendia indo cia thoko kwendia indo cia thoko mũndũ gwĩtwo Kimani mamu wanyu arutaga wĩra ũrĩkũ tigire auzo kuremia
cia mũgũnda na ũthire maiki kũrĩmi indo cia mũgũnda tunauga cia mũgũnda tugire mũgũnda tunauga mũgũnda no wega nĩ kũrĩmia ugire kũrĩmia na wĩra wa mũciĩ na mũciĩ ndũratwĩra handũ ha thoko handũ tũrire thoko akayanire thoko nũrendagia indo cia iria rutaga mũgũnda rĩu nĩkĩo njugire no tũkũriri wĩra ũtanagĩtwĩra thoko mani nĩetĩkĩra nĩetĩkĩra ũngĩtũrire kwendia indo cia thoko ĩni tondũ tũire kũrĩmia haya andũ acio nĩ makorwo magĩte maksi ciao ithano kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa athuri na gĩkĩ nĩ kĩũria kĩa mũico kĩa maksi ithano kĩa mwena wa athuri na kĩũria gĩkĩ ndĩrakũria mũndũ ũgwĩtwo Karũngo na Karũngo ndĩrakũria atĩrĩrĩ family ya aciari a mwendwa waku nĩo mom in love na father in love metagwo mbarĩ yao mbarĩ ya ndũng'ũ kiwĩciririe ũũ kaĩ kora batara gwĩciria gwĩciragia ũhoro wa kĩrĩa guka wa wetagwo atĩa rĩu ndaririkana o rĩmwe nĩ ndũng'ũ haya mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ family ya kwa aciari aku rĩrĩa mwathiĩ na kũu gĩcagi metagwo mbarĩ yao ngugĩte mbarĩ ya mĩgwĩ ngugĩte mbarĩ ya baba ĩtagwo mbarĩ ya mĩgwĩ mbarĩ ya mĩgwĩ haya andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi cia ithano kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kĩũria kĩa mũico kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani gĩkĩ nĩ kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa maksi ithano na ndĩrakũria atĩrĩrĩ mwendwa waku eriragĩria nyũmba ya bedroom cigana no hũthĩre mic nĩguo tũkorwo tũgĩkũigua eriragĩria ithatũ bedroom ithatũ Grace rĩrĩa mwaria na Kĩmani rĩ ũmwĩraga ũrerirĩria nyũmba ya bedroom cigana ndũmũraga 4 nĩ ũndũ wa ĩmwe itũ ndĩna boys 3 na kairĩtu kamwe bedrooms 4 Kim Niki no gwĩtĩkĩra tu haya andũ acio nguma haha magũthiĩ kũrũa no ndigũkorwo ho no ndinauga ũguo haya nĩ tũkorwo tũkĩrĩkia ciũria cia maksi ithano nĩ amu nĩ makorwo magĩte pointi ciao ithano hau ũguo kĩũria-inĩ kĩu kĩa mũico kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ ciũria cia ciĩko twambĩrĩrie na family ya the Karũngo kai haha mbere nĩguo tũkorwo tũgĩingĩra ciũria cia ciĩko mũndũ ũgwĩtwo Shiro coka thutha hanini no menye ndũkagwe o hau hau ũguo mũkorwo mũkĩrorana yes mũkorwo mũkĩrorana ũguo haya woe karĩa ũkũigua nĩko kũhota gũthoma sorry wĩigue karĩa ũkũigua nĩ kũhota gũthoma coke rĩu warĩkia gũthoma ũrĩa kandĩkĩtwo ũkorwo ũkĩnengera yes Karũngo ndora tigana na Shiro rĩu ihinda rĩa Shiro tigana narĩo rĩu nĩ ũkũmũrora thutha-inĩ tiguo ĩni ũhoro waku kwaga mũno Kĩndwani kũhana atĩa kwagĩrĩte mũno kwagĩrĩte kwagĩra haha na menya rĩu nĩho maũndũ mokaga mageka atĩ haya na sekondi ciaku 30 sekondi cianyu 30 na ririkana kĩũria gĩkĩ kĩna maksi 10 na nginya hau mũkinyĩte tutire IBC nĩ ĩrakorwo ĩgĩtara maksi cianyu ũguo haha nĩho tũkinyĩte maksi ciaku kana sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici nĩ mũtumia ũnyitĩte njuĩrĩ Rasa ng'ombe ukĩenda
Second irorete guthira. Kuoha. Nego ni ajohe. Na second ciaku 30 nĩ ciakorwo cigĩthira. Mũndũ gwĩtwo Shiro, mwĩre nĩkĩ ũkugaga? Nĩ kĩremba. Nĩguo wĩkire ũũ kĩremba. Nĩkĩ ũtaranyita? Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũguo mwate maxi 10. Haya, korwo kĩoya gaku nĩguo ũkorwo ũgĩthoma. Warĩkia gũthoma ũkorwo kĩnengera nĩguo tũmenye nĩkĩ kĩ hau ũguo. Yes, Shiro. No andũ kamake wang'ang'ana ma ni ndĩrona ma ũng'ang'anire ũgerie kũmuonia nĩkĩ. Gĩtiguo. Haya. Na second ciaku mũndũ gwĩtwo Karũngũ ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Riũa. Ririkana kĩũria kĩna max 10. Shopping voucher. Kwanĩka nguo. Kũhũra nguo. Kũgucia maĩ. Second irorete guthira. Kũhũra kũruga. Na second cianyu 30 nĩ ciathira, nĩ mwakorwo mũgĩte point 20. Haya, ũtanehera Karũngũ mwĩre nĩkĩ ũgĩkaga? Nĩ mũtĩ gũkwĩragwo hana gũgakorwo ũguo. Nginya Grace hana aragũteithia kuga. Haya, gĩcokereria haha ũguo. Tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩ family ya The Kimanis, family ya The Kimanis ũkai haha mbere. Family ya The Kimanis ũkai hau mbere. Haya, karĩa kũigua nĩko kũhota gwĩkana ciĩkote kũng'ang'ana. Oeko. No akĩona The Karũngũs nĩ mate point ciao 20. Tũtiũĩ shopping voucher ĩgũthiĩ mwena ũrĩkũ. Yes, mũndũ gwĩtwo Kim. Kabisa. Ũhoro waku? Mũndũ ona hanini. Nĩ mwĩharĩirie? Haha nĩ gũthiĩ. Haya, second ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Na ũthire mic nĩguo tũkũigue. Nĩamenya? Kimwekagi ko nĩamenya. Mwekagi. Haya, mũndũ gwĩtwo Kimani akorwo akiuga nĩ cai na nĩ akorwo akĩmenya. Haya, korwo kĩiga mic hau thĩ nĩguo nawe ũkorwo ũkĩoya karatathi gaku karĩa ũkũigua nĩko kũhota kũmenya nĩkĩ kĩandĩkĩtwo. Yes, mũndũ gwĩtwo ayo no arĩkia. Aku. Gũthaka gũkũ ĩ. Haya. Na second ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Irio. Nyamenya. Nyamenya. Sawa. Aja nĩ irigo na nĩ akorwo akĩmenya. Haya, korwo imũgũcokereria haha ũguo. Yes. Na niĩ ndiramenya nĩkĩ andũ megwĩkaga gũkũ, nguonaga andũ amwe magĩka, niĩ ndiũĩ nĩkĩ megwĩkaga. Nginya rĩu ibindire thome karatathi nyone nĩkĩ gĩkĩ kĩandĩkĩtwo.
Murero wa Ithaga TV uguo niguo guthiaga na mbere gwakinya ni muthako wa kindu wa nie na muno makire gwakinya ni ciiko cia muthako wa kindu wa nie mundu agakorwo agika uria areka ni okorwo ni bara mundu areka ta bara ukaiga mundu akiuga ni kioro na mama areka tari bara mano wikaga uguo haya nao niho twakorwo tugikinyira mwisho wa ciuria cia kindu wa nie na kumanagia nao tukorwo tukireherwo iheo ni mucori witu woma mundu gwitwo Sam ina yes thank you muno Sam arajagia na ciiko ndiye ni kieka haya na yes na shopping voucher ihaha uguo ti ya maheni gwiraga koragwo yama o muthenya ungi ino ni shopping voucher ya supermarket yorona hau uguo ya ciringi ngiri egenenge ciringi ngiri 5 ni uraciona haha imagine ngiri 5 na riwa riri niguo magukwarite niguo ina ginya signature yani haha uguo turugamite aya murona haha kwira ria marainukana kanyamu gaka shopping voucher ino kwenda marainukana nayo tamaka na ira expire 2024 uguo aigua ni kwenda kumiiga ri no sawa na ni ama oko wenda uthiete shopping voucher ino ri ni ya kuma kambuni ya AMG Realtors indo na ginya iheo ni cia AMG Realtors must disappointaga mati disappointaga na hanini yes kumanagia na hau tukinyete IBC ya Ithaga TV ya tabarĩra ya kindu wa nie korwo igitunengera maumirira ma muthako wa umuthi wa kindu wa nie na nginyagia hau tukinyete family ya the Kimanis mwana taria mahota mwana tarinyu mahota ne mwana tarinyu mahota niki mutare itekia mwana tarinyu mahota haya ne mwana tarinyu mahota Asha. Ontogo hakiria ho hambote mutakiwe kana nakuria niguo guthiaga mutakiwe guthiaga na mbere uguo tuthi turi na hope undu wothe no uhanike ni kana ni mugutaraga ni njui mutigutaraga ni alafu na niki haya nginya hau tukinyete family ya the Kimanis Marina Maxi mirongo Marina Maxi 35 nayo family ya the Karogos Marina Pointi egenege Pointi 30 uguo ni kuga ati family ya the Kimanis nio makorwo makihotana muthenya wa umuthi wa muthako wa tabarĩra ya kindu wa nie the Kimanis nio marainukana shopping voucher ya ciringi ngiri egenenge ciringi ni kindu raigua guku matu-ini ni kindu raigua ni kindu raigua matu-ini ndaigua matu-ini yes the Kimanis nio marainukana shopping voucher ya 5,000 no kumanagia na hau twambe tunyite ugeni family ya the Karogos niguo makorwo magiuka haha uguo kidogo Eric can you repeat about the holder haya na the family ya the Karogos twambĩrĩrie na muhe mundu sekondi 30 moigwa ati agukagwa Ithaga TV tabarĩra ya kindu wa nie na moigwa ati by the mwahotwo na point 5 peke yake 5 tu moigwa ati obera ni ndi mukenu na by the way ngacokanga wa mbere ni tuthigirwo twakinya uguo koguo
igwa twakena mwatukenia muno ri na ithu turahoya ceceni ya kiria ri ithaga ri TV hamwe na kambuni ino ri ya Litas ri integrated ri ya barara biũ ithie na mbere na ndikanagwe iture ya bararite lengi tondu ni mwatutua muno Egio muno makiria. Yes. Mundu gwitwo Shiru. Waigua atia guka kwa Ithaga TV na guka studio cia Ithaga TV gutugwo ni AMG Realtors wakorwo kiigua atia? Ndaigua wega muno to kumarira tukire ni mututugite mugatukenia mwatunyita ugeni wega tugakena muno tukauga mwendelee ogwo ngiendelee kumwabararia na kuendelea kuunganisha micii niguo andu makamenyana makiria. Thank you. Haya, na kumanagia na hau na wega mukora mukira iheo cianyu cia kuma kambuni ya tugane kambuni iriko AMG. Kambuni iriko AMG Realtors. Haya, icio ni iheo cianyu cia kuma kambuni AMG Realtors. By the way, mundu gwitwo Karungo wenda kamugunda ri kiri haha atiri undu eni na namba iho 0796885555 ukoro kigwatira ki brot eni hando haku. Haya, tucokererie haha tucokererie haha thutha. Haya, kumanagia na hau tukorwo tukinyitwo geni family ya the Kimanis. Kimanis mai yote tabai toka ya mukuhaniririe ni ndikwenda guikara gatagati kanyu kabisa. Kimanis Kimanis aya ruwe na jeneoka aya mundu sekoti 30 Kimani twambiririe nayo hi wakorwo kiigua atia guka kwa Ithaga TV tabarĩra ya Kĩndũ-ani na kuga atĩ nĩ mũrainũka na shopping voucher imagine ya ciringi 5,000 kuthira mic nĩguo tũkũigua ni kĩndũ ingĩenda kuga Ithaga TV hau nĩ kabisa manyitanĩire na AMG Realtors andũ akwendia mĩgũnda maũndũ mothe mao nĩ mega torĩa tĩri wao unorete kuruko twakena otiriga guthi handu na mwendia no umuthi Ithaga maugire no mututware out kila kindu kiroka chonjo ona ya guteithia goka ni hega biũ maithe kihiko-inĩ mkoretwo kihiko-inĩ mĩaka 12 kihiko gikoretwo kihana atia? Okay, kihiko hau ndũgĩũka ta mũkĩmenyana rĩa mbere hau niho njugire mundu mwamba kuhitania hanini ukahitania mukahĩngĩcana no mũhota gũthomana mũmenyane ni muri hota kurungana handu ha kuhitania kikindu igera kuga andu marungane matige gutira makirutana mahetia ndigona ngengire gatagati. Thank you. Mundu gwitwo Grace uraigua atia? Ndaigua kenete muno nigokorwo twi hana maidia o participate show ino ya Kĩndũ-ani. It was fun. Tumenjoy na ndarealize nigocoka kurora gasoro ya kirato ana gweka ida kaukage na turakena muno ni undu wa Ithaga TV na AMG Realtors gutonyita umuthi. Thank you. Haya, kumanagia na hau mukorwo mukiamukira iheo cianyu cia kuma kambuni ya AMG Realtors na shopping voucher ni mwana by the name ni mwana kabisa mwana ni ama ona imagine legit imagine oigwa gukaiga ndikanige gukeigika na mahinda maya kaoneka kule goka ke mutu. Haya, yes, haya tukorwo imugicoke yes karibuni sana. Haya, korwo imugicokereria hau uguo. Yes, acio ni family ya the Kimanis ari mainukira na shopping voucher ya ciringi 5,000 na iheo cia kuma kambuni AMG Realtors. Wega wa guku kwa Ithaga TV by the way gutire mundu inuka moko matheri no na aria moka na baigire ni mainuka na iheo cia kuma kumwira baby cia kuma kambuni iriku cia kuma kambuni iriku ya AMG Realtors. Yes, wa mbere uhotani wao ni ati wa the family ya the Karungos ni ati ni matuonia wendo na makorwo makirehwo ni wendo marehirwo ni wendo mathaka muthako cio na wendo kindu giothe uma wendo na naona by the nio megutongoretie tondu aikorwo mahotwo na point 20 ri na ma thutha wa mwisho wothe macindo na max cigana 5 ta imagine no megutongoretie wathi atia wathi uria gwathi tondu ni muthako itigo. Yes, tabarĩra ni ya Kĩndũ-ani na ni rĩtwa rĩakwa ni Wanja wa Wambui o nginyagia muthenya ũngĩ. Yes, bye bye.